Mũkire mwĩkire wega ona niĩ nĩ ndoka na nyambe ndĩkĩmũnyite ũgeni gũkũ mũciĩ ũyũ wa Barũthi TV kũrĩa tugaga kũmenya Gĩkũyũ nĩ kwĩmenya. Kũrĩ andũ matindaga makĩnjũria atĩrĩrĩ, bata wa kũmenya Gĩkũyũ rĩ, mĩaka ĩno tũrĩ rĩ, mwaka wa 2023 rĩ, ũgũtũteithia nakĩ kana ũngĩtũguna nakĩ? Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtigana na maũndũ mau ma thiomi citũ cia ũndũire kana ũrĩa tugaga mother tongue. Twanjie gwĩkĩrĩra mũno thiomi cia Gĩthũngũ, kĩmonimoni, thiomi cia Kĩnjĩrĩmani, thiomi cia Kĩbaranja, nĩgetha atĩ hihi tũhuane ta tũngĩgunĩka mũno kana ta tũngĩteithia mũno kana hihi ta tũngĩgĩthiĩ tũkĩtonge mũno tondũ twamenya thiomi icio rĩ, nĩguo hihi tũgũkĩona mawĩra ma bata na tũkĩongie na maũndũ manene. Ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndeganaga na ũhoro ũcio, no ti kũregana ndegenaga na atĩ andũ matigathome thiomi iria ciothe mangĩhota. Mũndũ nĩ athome thiomi iria ciothe angĩhota, no ũrĩa ndeganaga naguo nĩ atĩrĩrĩ, thiomi icio gũtirĩ handũ ona haigana ũũ cikoragwo cikĩrĩte rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ona ndiũĩ ingiuga nĩ ta kĩtoro na ti ta inji, no njuge nĩ ta nuthu inji, hatirĩ handũ ikoragwo itiganĩte kana ikĩrĩte rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Njugaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩrora bũrũri ta Njĩrĩmani, ũngĩrora bũrũri ta Ngeretha, ũngĩrora bũrũri ta Faranja, ũngĩrora bũrũri ta China, ũngĩrora bũrũri ta Japan, ũngĩrora bũrũri ta Russia, mabũrũri mau me mbere mũno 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 mũno. Nĩ mabũrũri mathiĩte na mbere mũno. Nĩkĩ? Tondũ matũire maragia rũthiomi rwao rwa ũndũire kana rũrĩa twĩtaga mother tongue. Mũnjĩrĩmani aragia Kĩnjĩrĩmani, Mũcaina aragia Gĩcaina kana kĩrĩa metaga Mandarin, Mũbaranja aragia Kĩbaranja, Mũjapani aragia Kĩjapani. No ngari iria cirendio nĩ Mũjapani thĩinĩ wa thĩ, na ndaragia Gĩthũngũ, na ndaragia Kĩbaranja, na ndaragia Kĩnjĩrĩmani, no mũndũ ũcio ngari hihi ta he ngari 100, ngari ta 80 ciumĩte kwĩ Mũjapani, na ndaragia rũthiomi rwa thĩ ingĩ, aragia rũthiomi rwake. Wathiĩ barabara warora ngari iria nacio cia goro mũno, ngari ta Range Rover, ngari ta Mercedes, cithondeketwo nĩ Mũnjĩrĩmani, ndaragia Gĩthũngũ, ndaragia Kĩbaranja, ndaragia Gĩcaina. Wathiĩ kũrĩa China warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu, indo iria nyingĩ gũtirĩ mũciĩ ũmũthĩ ũngĩingĩra na ndũkore kĩndũ gĩa China, korwo nĩ rũhiũ, korwo nĩ hũma, korwo kĩrĩa gĩothe ũngĩciria, nginya bara. Ta rĩu bũrũri ta ũyũ wa Kenya, bara iria tũragera ciakĩtwo nĩ Mũcaina. Mũcaina ndaragia Gĩthũngũ, ndaragia Kĩnjĩrĩmani. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ti atĩ kũmenya rũthiomi rwa kĩmonimoni kana kĩnjĩrĩmani nĩguo rũngĩtũma atĩ tũkinye hau acio makinyĩte. Aca, rũthiomi rwitũ o toguo nao mahũthĩraga thiomi ciao cia kĩmerera, gũtirĩ handũ tũtangĩkinya tũkĩhũthĩra rũthiomi rwitũ. Kĩrĩa twekire nĩ Mũngeretha oka gũtwatha, mũkoroni colonizers matwatha, magĩtwĩkĩra meciria mau mũtwe, ĩ tondũ nĩ marenda mũndũ ũrenda gũgwatha kana mũndũ ũrenda gũgũikarĩra kana mũndũ ũrenda gũkũhinyĩrĩria rĩ, ambaga agakamba agakuonia rĩtwa rĩaku riki ti rĩiganu, gwĩtwo Njoroge ti kũiganu, gwĩtwo Kamau ti kũiganu, no nginya tũgwethere rĩtwa rĩngĩ rĩa kerĩ nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ, wĩ mũndũ ũrĩa tugaga na kĩmonimoni mũndũ complete, atĩ mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atigĩtie. Agĩkwĩra gwĩtwo Kamau wa Njoroge ti kũiganu, no nginya tũkuongerere rĩtwa rĩngĩ ta James. Acoka agakwĩra kwaria Gĩkũyũ ti kũiganu, no nginya nĩgetha woneke wĩ mũthiu na mbere no nginya warie kĩmonimoni. Acoka agakuonithia Ngai waku ũcio wĩtĩkĩtie ti mũiganu, no nginya tũkũrehere ũngĩ nĩgetha ũkorwo wĩ mũiganu. Tũgakorwo atĩ nĩamba atũ colonize hakiri, nĩ atũrigica hakiri. No ũma nĩ atĩ we wĩ Mũgĩkũyũ, korwo mwarimu ahũthĩraga rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũgũthomithia mathabu, ũgũthomithia ũgũthomithia maũndũ marĩa ma maũndũ marĩa matũrigicĩirie environment, kana maũndũ maya tugaga ma geography, kana maũndũ ma science, agagũthomithia na Gĩkũyũ, tũngĩkoragwo twĩ kũndũ kũnene mũno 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 mũno. Toguo rĩu wonaga Mũnjĩrĩmani e kũnene mũno, athiĩte na mbere mũno, Mũjapani athiĩte mbere mũno, kana Mũchinese e mbere mũno. Nĩkĩ? Tondũ kana ka Mũjapani, kana ka Mũchaina, maũndũ mau mothe konagio na rũthiomi rũrĩa karaigua, rũthiomi rũrĩa karanyita, nĩgetha mũndũ ũragũthomithia na rũthiomi rũrĩa ũranyita, ũndũ ũcio nĩ ũkũnyita no ndũngĩriganĩrwo. Rĩu ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, we akorwo nĩ wathiĩ thukuru, mathabu ũrathomithio na Gĩthũngũ, science ũrathomithio na Gĩthũngũ, geography ũrathomithio na Gĩthũngũ, ũgakora atĩrĩrĩ ndũrĩ mũkĩgu, no tondũ rũthiomi rũrĩa rwa Gĩthũngũ ndũrũĩ, ona angĩkorwo wĩ mwega mũno na mathabu, ona ũngĩkorwo wĩ mwega mũno na geography, no Gĩthũngũ ndũranyita, ona mathomo maya mangĩ mothe ũgũka ũgwĩte, gwakĩoneka atĩrĩrĩ ũgatuo wĩ mũkĩgu, no ndũrĩ mũkĩgu, nĩ mũndũ ũragũthomithia na rũthiomi rũrĩa rũtarĩ rwaku. Koguo rĩ, no nginya ũrĩa tugaga twambe tũrute ũkombo meciria-inĩ maitũ, decolonize, nĩkuo gwĩtagwo tũrute ũkombo meciria, decolonize our mind. Hakiri citũ nĩ cianyitirwo mĩgwate atĩ tũgĩtuo kana tũkĩonio atĩ rũthiomi rwitũ ti rũiganu, atĩ mũndũ nĩgetha oneke hihi nĩ wa ngathĩ kana wa gĩkĩro kĩa igũrũ, no nginya akorwo we nginya atĩ akonio rũthiomi rwake rũtirĩ bata, no nginya amenye rũthiomi rwa thĩ ng'eni. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge mũndũ nĩ amenye thiomi iria ingĩ ciothe angĩhota, no rũthiomi rwake amenye rũtirĩ rwa Gĩkũyũ, rũtirĩ handũ rũkĩrĩtwo nĩ thiomi ici ingĩ. Nyongerere njuge atĩrĩrĩ, atĩ korwo biũ biũ mũthũngũ okire, mabuku mau mothe ma mathabu, ma science, ma geography, agĩtigĩrĩra atĩ nĩ mandĩkwo na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, hau tũrĩ tiho tũngĩrĩ. No ndekire ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ aramenya twathomithio na rũthiomi rũrĩa ithuĩ tũĩ, no tũmũhĩtũke. Ta ithuĩ Agĩkũyũ tũrĩ andũ makoragwo marĩ ogĩ mũno, kana Mũafrika, akĩmenya andũ aya kamũira mambĩte kwĩgia na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, nĩgetha macoke mamenye maũndũ marĩa megũthomithio na rũthiomi rũrũ rwa Gĩthũngũ, na niĩ ngũkorwo ndĩ makinya matano mbere. Ibuku rĩrĩa tu etĩkĩrire rĩandĩkwo na thiomi cia gũkũ gwitũ cia kĩmerera, no ibuku tu rĩa Bible. Rĩu tu no rĩo ũgũthiĩ ũkore kwĩ Bible ya Kĩnjaruo, nĩ kũrĩ Bible ya Gĩikamba, nĩ kũrĩ Bible ya Kĩmathai, no ndũngĩthiĩ ũkore ibuku rĩa geography rĩandĩkĩtwo na Kĩmathai kana na Gĩkũyũ. Na nĩ tũrĩaria, rũu nĩ rũgano tũrĩaria, ĩyo nĩ thenema ng'ima ya kĩrĩa gĩatũmire ende Bible yandĩkwo na thiomi citũ cia kĩndũire, no maũndũ maya mangĩ mangĩtũteithia makĩria ndangĩenda mandĩkwo na thiomi iria ithuĩ tũĩ, thiomi citũ cia kĩmerera, nĩgetha tũtikohĩge makĩria tũmũkĩre. Twĩ hamwe, tũtigĩcirire, tũtikĩaririe, tũngĩkĩria hau rĩ, ona to tũgĩthũkie mĩtwe. O ũrĩa njugaga gũkũ kwa barũthi, tugaga kũmenya Gĩkũyũ nĩ kwĩmenya, na nĩ ngwenda tũkaranĩria, mũkanyandĩkĩra tondũ ndeto ĩno ti yakwa ndĩ wiki, mũkanyandĩkĩra harĩa makomentinĩ, mũkanjũria ciũria, mũndũ akaruta woni wake. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, mũcemanio rĩ, mũcemanio nĩ andũ, ingĩgĩtinda haha ngĩaria na mũtiranjarĩria rĩ, njĩra ya mũndũ ũmwe ndĩgĩthiagĩrwo gũtuka. Tũtikĩonane rũciũ rũngĩ.